Arĩmi a ng'ombe na mahiũ mangĩ itũũra-inĩ rĩa Mũtithi kaunti ya Kirinyaga makoretwo magĩkenga thutha wa kwendia iria, no rĩu nĩ thĩ mahũrĩte njeki tondũ ng'ombe ici irĩ ũgwati-inĩ wa gũkua kumana na mũrimũ ũyũ wa itumia na mahũngũ. Mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ ng'ombe, mbũri na mahiũ mangĩ marĩa marĩ mahũngũ. Twĩna ng'ombe 21 no rĩrĩ ng'ombe icio ciothe nĩ iranyitirwo nĩ mũrimũ wa foot and mouth mũru mũno, na ciothe iranyitwo na irarwara. Rĩu wĩra ũrĩa mũnene mũno nĩ kũnaci ng'ombe icio. Nĩ mũrimũ tũrawo notice after 2 weeks, na nĩ mũrimũ tũtwarĩte hathara nene mũno, nĩ gũkora arĩmi aingĩ no gũkaya tũrakaya. Arĩmi maugĩte ng'ombe ici ingĩkua ciaya kũmarikia mũkuru-inĩ wokĩa mbere ya monete ithũkũmĩro rĩngĩ. Na gũtirĩ wĩra ũngĩ twĩ naguo tocio wa kũrĩma ng'ombe iria, na nĩrĩo rĩtũheaga baida ũrĩa tũkũhota gũthomithia ciana citũ ona kwĩyaka. Tarĩu ndĩ student na ndĩ expectaga twendi iria ketha nyone mbeca cia gũgacoka thukuru, no rĩu hau nĩ hareta gathĩna. Ona arĩa marĩmagia na njĩra ya gũtuĩra ng'ombe onao nĩ marakaya tondũ ciakua matirionaga kanyamũ. Nĩ tũraigua twĩna kĩeha mũno tũkĩona igĩkua, tondũ nĩho tũkaga kĩbarũa, nĩho tũteithĩkagĩra tũkona mbeca cia gwĩteithia. Gĩcagi kĩa Munyaka, Karuri, kaunti-inĩ ya Kiambu onakĩo kĩrĩ na ikaya o ta rĩrĩ, na thirikari ĩngĩaga kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ nĩ ũgũtherema na kwagagia wonjoria wa mahiũ, tondũ nĩ ũgwatanagio nĩ mahiũ na njĩra hũthũ mangĩtukana marĩa marwaru na marĩa matarĩ marwaru. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.